gwaku miaraho ino ya omothe na tugakiuga ni wega ni we gukorwo withureire ceceni ino ya Kameme TV ni twagiuka miaraho ino tugukunjurire maria makihanikite thiini wa icigo itiganite cia bururi uyu ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na Nyambura wa Musha mutwathiriri na njira ya ciiko twatikirie twambiririe mohoro maitu kumana na morito maria arimi a nguku bururi-ini makoretwo magitungana namo kumana na thogora wa iguru wa irio. Arimi kuma itura-ini ria Kahero kaunti-ini ya Kiambu ni mathomithitio njira cia gwithondekera irio itanya ari kumahinyiriria kana kumanyihiria garama ya kurithia nguku undumwe na kumongerera besha mihuko-ini. Mwandiki witu kuma Kiambu Mathio Ndung'u no wina riboti ino. Ni mihango ya guthondeka irio cia nguku itura-ini ria Kahero kaunti-ini ya Kiambu arimi magitwarwo ikinya rimwe mbere hari kung'ethanira na thogora wa iguru wa irio cia nguku. Kwa sababu unaona hii vile inakaa. Mathomo maya na maria maraheanwo ni gikundi gia kopia kuma Korea ya Mohoro merĩgĩrĩirwo gutigirira arimi ni magia na ugi mukinyaniru wa gutungata nguku cio na njira ya raithi niguo kugukio kia matura-ini na kuibia mihuko yao. Riu andu a kopia ni matuteithia muno tondu twahota kumenya irio uria ithondekagwo na ithu twita gikundi gia Kahero farmers ni tugwikirira undu ucio muno nigetha tuthondeke irio citu tuhote gwikuria. Ni muradi uguka kana ni project uguka at the right time tondu ni turi na muradi wa NAF CDP uria ora address uhoro wa market na value addition na nguku ni one of the value chains iria cie thiini wa county ino ya Kiambu among other value chains. Koguo ni undu mwikirire makiria ni thirikari na ni turenda tutigirire ati ni tuona Kahero we've moved kana ni twa move from one stage to another in terms of food security. Kuringana na arugamiriria gikundi giki kuma Korea arimi ho ni marathomithio njira cia kung'ethanira na mirimu ya nguku o undu umwe na kugacirithia miikarire yacio niguo gukenera umithio makiria. Today we make them to know how to make feeding materials and also to control poultry disease. After that we have a plan to bring vaccine to prepare to be vaccinated for their poultry. Arimi maugite ri ni ikinya ria bata hari kumaruta okia-ini o undu umwe na gutura mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Ni turi na youth ona ni turi na andu a boda boda to ni turenda makinyire uhoro uyu muno. Koguo uhoro uyu ni ugukorwo gituteithia na twikire kindu muhuko na andu aingi magie na wendo ucio wa guka guthoma. Arimi aya maugite makoretwo makienderia irio cia gikiro gia thi iria ikoretwo igicungiriria nguku ciao kurikia o matumbi manini na kumacungiriria hathara. Quality iria twendagirio tikorwo ci irio njega na no tuhoe ona thirikari itu kambuni iria iraheo marua ma guthondeka irio ikarora murimi tondu nio maratuguithia. Murimi ni arenda kuma haria thi ambata na iguru no ni ara changamoto ikamukora gatagati-ini. Irio iria irathondekwo ni factory ihetwo marua igakorwo ti irio sina njira. Ugukiri uguo ni mahoete kunyitwo mbaru na njira ya kuheo mbeca cia kwandandura urimi wao. Murugamiriri wa urimi itura-ini ria akiuga thirikari iri na mubango mwega wa kuoya arimi na iguru akimoria kwihumba ikundi. Ni mathomo matanyitwo guteithia arimi a kwandandura urimi wao wa nguku o undu umwe na kumaruta okia-ini kuma itura-ini ria Kahero kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Mathio Ndung'u. Atumia kanjo ya Agikuyu ni moretie atetia kuma kirima gutigana na uteti wa ngayukano na kuria mamenereirie bara iria ikoretwo kuo makiuga muthegi wa kirima uri na Uhuru wa Kenyatta na nduri uraneo mundu ungi. Makiaria mari kaunti-ini ya Nairobi matongoretio ni patron wao Agnes Kagure ni manireire gugakorwo na muthi wa unduire wa Mugikuyu tariki 10 mweri ukite niguo kunyitana na kwaraniria niguo kurehe urumwe thiini wa kirima. Ni mucemanio uria urarehete hamwe atongoria a kanjo ya atumia kaunti ya Nairobi kuria moete mweke uyu kumeneria uteti uria ukoretwo gicigo-ini kia Mount Kenya. Atumia ya maugite muthigi wa Mount Kenya uri na Uhuru wa Kenyatta na ndari araoneana makiuria atongoria gutiga bara cia no gutongoria kirima. Ithue Agikuyu twaheire Uhuru wa Muigai wa Kenyatta muthigi ni ma atumia na ndari handu ari aratwira ni acoketie muthigi witu
ndenda kwira andu acio marathiete na guku atiriri Nyahururu maria kiria giothe mararia no maundu macio manera mundu ucio ni mamaheni tikuga ati tondu watuo woe bunduki ati we wina muthegi witu muthegi ti kiu urauga muthegi King ni Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu twe ni muretirwo mbia na mugetirwo kiria kingi nigetha mutuhurithanie weta thie kanyoni gakwa wihithahithite no menyo na waria mbia ucokio mucie tondu ni tugwetereire ni twegikuyu gitingitigana na gikuyu uri orendio ni twi amwe ni kuhenania marahenania tondu twi ni kuria muraria mbeca no ni tumwetereire ni mutiga mwatwira wega rekei tukarie mbia na tunajua tuko na deputy president ambaye amekalia kiti na ni Mkikuyu na ni wa kutoka kwa mlima. Kwa sasa hesabu ziko namna hiyo, lakini kiongozi wa Wakikuyu ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa ofisi ama kwa serikali mwenye aliye juu ni Rigathi Gachagua. Matongoretio ni patron wao Agnes Kagure maroria bara icikoretwo kirima ithire atongoria mambe marutire muingi wira na tukauga Mugikuyu tuikaraga turi kindu kimwe na tukoria andu aria mathurirwo nie ndarugamite na kura ciakwa ikiaga kuigana na ni ngenete tondu ni njetereire 2027 ni tukamenya uria gugathie no aria mahetwo iti mahakikisha ni maruta wira uria merire andu marathie kuruta ihinda riu ni manireire gugakorwo na muthi wa unduire wa Mugikuyu tariki 10 mweri ukite niguo kunyitana na kwaraniria niguo kurehe urumwe thiini wa kirima kuria manyitite ugeni atongoria na Agikuyu othe tukenete na tukauga Culture Day tu mweri 10 ni twitite andu ni twitite ageni ni twitite Mugikuyu wothe ureita ni Mugikuyu wa kirima agoka tunyitanire twaranirie nigetha tuhote kumenya haria tukinyite handu-ini ha Kameme TV Gitau winaina wa Kiarie. Kiama kia aruti wira thirikari-ini cia county ni giteanirie mugomo uria maranereire gutabania ihinda-ini ria kiumia kimwe giukite thutha wa giikaro na mwandiki mukaro wa utamburukia wa mahinya Teresia Mbaika. Hindi ya mucemanio uyu ni maraiguithanirie kumba kamiti ya mwanya ya kumurika na gwetha kihonia kia mateta mao. The meeting resolved that 2 multi-agency technical committees be constituted to address the issues raised, and in particular, matters pertaining to remuneration and remittances of statutory deductions for county employees within within 1 month, with effect from 23rd of September 2024. The committee is to report back within 30 days. Consequently, the Kenya County Government Workers Union has called off the strike notice issued on 4th September 2024 to allow for dialogue. In us and the County Government Workers Union, and we have agreed through the technical committees that have been set, as you have been told by the PS, that the issues they raised, which were fundamental and very, very genuine, will be resolved through, we expect that to be resolved through those technical committees that have been formed, and that will happen within a month. This we have done in the spirit of promoting industrial harmony within our counties. And we have committed as the multi-agency team that were here that we need to ensure that service delivery within our counties and indeed to our public, the Kenyan people, continues uninterrupted. And we are grateful also to the President. We are grateful to our PS who has been trying to midwife these discussions. And we have reached a point where the problem is acknowledged. For you to solve a problem, you must first acknowledge the problem. And I'm happy, including our President, who acknowledges if there is a problem, it must be resolved. And that's where we are. With that, we are really happy that it has been understood there is a problem, and it has been resolved that the problem must be resolved or dealt with. And to deal with, the committee has been appointed, 2 committees, Madam PS, and your guidance and chairmanship.
Ngucanio na bara iria ikoretwo igithie na mbere gatagati ga bururi wa Israel na Gaza udumwe na bururi wa Russia na Ukraine ni gatagati ka maundu maria macungiriirie kuhaguka gwa thoko ya mahua na matunda maria maumaga guku bururi-ini guthie thoko-ini cia kimabũrũri. Kuringana na muikariri giti monanio ma urimi wa mithemba ya mahua, mboga na matunda niwe Richard McGonnell ukoretwo na tharikira cia mahinda kwa mahinda cia meri irikuaga mahua maya, undu uria ucungiriirie kambuni nyingi gucenjia njira cia kumagaria mahua na uguo kuongerera ngarama ino. Oho agitariria ati thina uyu wehiriirwo ni gukorwo kambuni ya ndege ya KQ ndiri na ndege nyingi cia gukua mirigo. $73 a barrel, but the prices have not reduced with the same effect as the oil has. People, maybe the world's getting a greedier place. Obviously, this event in the Red Sea with Gaza, Israel and whatever is affecting our sea freight quite badly, but I believe that we are overpriced. I request to all farmers, buy from original dealers of seeds. You know, if you go to a small shop where the prices are cheap, look out for the deal which is too good on seeds. So buy from the original suppliers. It may cost you a few bob more, but at least you know your yields will be perfect at the end of the day. Yeah, some of the biggest challenges, especially for the export market, revolves around phytosanitary pests. And lately, the false codling moth, or FCM, is a serious challenge. And every stakeholder, growers, the input suppliers, as well as government agencies like KEFIS, have been trying to work together to give advisory services. Minister wa ugendi na nyamu cia githaka Rebecca Miano ni acerete thukuru-ini wa kothi cia ugendi wa utalii mieri minini tu kuma ehitithio ta minister wa ugendi na kuoya ithenya ria Dr. Alfred Mutua. Akiaria thutha wa icera riake Miano ugite itanya ria thirikari ni kugacirithia thukuru uyu niguo korwo uri ta gicigirira gia guthomithia kothi cia ugendi. Oho ni eranĩire kuruta kigina makiria niguo gutigirira thukuru uyu ni wagia na indo cia kiriu cia guthomithania kothi cia ugendi kuringana na mahinda uria macenjetie. This was one of the premier training institutes, especially in East and Central Africa, and indeed in terms of the world rating it was among the top colleges. We still hold that brand. The infrastructure is still there, but due to the passage of time, quite a lot of work needs to be done to repair and modernize the infrastructure. One of the projects that we have visited is the construction of the individual training college that has more stations. It's an expanded state-of-the-art kitchen. We have seen good progress on the works, and it will be ready for commissioning by the end of November 2024. We look forward to when we shall unveil the new transformed KUC, but we are in top gear to implement some of the proposals that Endia a ngari iria ihuthikite ni moritie thirikari guthondeka mawatho maria makumahotithia gutwarithia na mbere biacara yao hatari mihinga oro yothe. Makeria hindi igongona ria gutuga nyitite sekta-ini ya wendia wa ngari guku Nairobi ni moritie thirikari irore weru mamwe ma mawatho ma magoti maria magathikirwo wendia na uguri wa ngari, makiuga undu uyu ukoretwo ukimahinyiriria makiria. Oho maugite sekta ya wendia wa ngari ikoretwo ikirehera bururi makiria ma ciringi bilioni 30 o mwaka. Ya Kenya nigite hinya turakenerera hau no economy bado ndiri racoka uria yagirwo gukorwo koguo bado ni turona biashara ndicokete haria yari. Thirikari ni guteithia na maundu maigana na undu wa mbere ni tugubatara kumenyerera muno horo wa stability ya currency itu ciringi itige guthie thi muno ana nigetha ngari citige guthie na mbere kuhaica. Uhoro wa magoti tukorwo na magoti friendly kuri andu matarahinyiriria andu muno na nigetha Kenya makorwo maki afford kugura ngari. Tukorwo na policies irahota ku encourage mabengi maitu gukombera andu
na nigetha andu acio mahote kugura ngari tondu ni mabatarite ngari ciao micii-ini biacara-ini na mawira-ini mao na challenges nyingi ni undu wa environment ya biashara especially the past 2 years no turagiginyana no turangangana na turahoya thirikari ni ri twitaga riria irekira policies ciigie urehi wa ngari na tukauga magihota gutwitikiria turehe ngari njereru na matigaturihie njutire iguru muno ni tuguteithia ginya environment itu nigetha okorwo ni ngari oria ri nguru no gwe rutaga carbon nyingi koguo ngari oria ri njeru na turehio njute nini hari ngari njeru ni tuguteithia nigetha ngari korwo cire itiraruta emission na Kenya store mendete ngari na so far ti andu ingi mena ngari especially Nairobi na Kenya turoria thirikari itikire gutu support nigetha turehere Kenya nzi ngari andu matige guthii. Car dealing business had taken a dip previously because of the foreign exchange. Forex rates, had been crazy. So people have been stuck with 2016 stocks and, we're now importing 2017s. The taxation has gone a bit higher compared to the Finance Bill 2023. Which increased the import duty from 25% to 35%. Challenge kubwa tunapitia saa hii ni unapata mzigo unaoda lakini inachukua muda kufika kwa sababu ya KRA na clearance ambayo inatu affect relationship yetu na wafanyikazi ambao wanaitisha mzigo. Kumekuwa na hiyo changamoto sana sana ya KRA kule tukiimport CFS Mombasa because unapata kama gari tulikuwa tunatoa Japan for example na 300,000 hiyo ni ile gari ndogo inaitwa Suzuki Alto ya 650 engine capacity. So unapata tukishafanya clearance kila kitu ikisha tufikia kwetu unapata ilikuwa inafika na kitu 500,000. Tugithina mbere thirikari ni yuritio gwicurania na kwambiriria kuhe arutwo a university cia andu kiumbe kigina gia kumateithiriria mathomo-ini mao. Akiaria hindi ya gukungwira igongona ria kanana ria kuhumbwo thumbi kwa arutwo a Thika Institute of Business Studies, murutani munene Charles Omolo augite undu uyu ungikinyanirio no uteithiriria arutwo aingi kurikia mathomo mao hatari muritu. Wanjiku Alex. Last but not least, awards. As a private TVETs, we need also to be, to be considered in terms of funding, because at the end of the day, these are all Kenyans, these are all taxpayers, these are all children of taxpayers, and the skills that they get at the end of the day are used in the development of our economy, and therefore it would be important for also them to be considered for funding. At the end of the day, it is a loan, and they're also going to repay it. Ojoria udumwe na ikari kuma tauni-ini ya Kitengela ni morotetwo ni uteangi wa giko na indo ingi cia thoko hatari kihariro udurio cungiriirio thukagia wa ihumo cia mai na thi udumwe na mai na thi nyumu na gutiga andu aingi ugwati-ini wa kugumirwo ni mirimu. Ari njira ya kuhurana na uthukagia wa maria maturigiceirie thirikari nene na ya kaunti ya Kajiado ni irutire mukana kuri aria marateanga indo ati ni magutacukirio ikinya ria kiwatho. Kulikuwa na changamoto kubwa wakati ambayo hatukuwa na sheria kama munisipaa ya kupeleka hawa watu ama kuwashtaki, lakini kwa sasa munisipaa imetunga sheria ya waste management, na hiyo sheria tayari iko katika bunge letu la county, na pia katika utendakazi tumeleta bins. Tuko na bins jumla ya 8 sasa, na tunaelekea kuleta bins zingine 8 ili tuwe na bins 16 katika hotspots za eneo. Hata serikali yetu ya mji wa Kajiado ya kwamba yule ambaye anayepatikana na makosa kama haya kutupa takataka mahali popote aweze kuchukuliwa hatua ya kinidhamu. Kuleta takataka usiku kuweka kwa highway ama kuweka kwa mahali hapafai, tumeipiga marufuku kamili. Tukipata ukirusha takataka pahali popote, tutachukua hatua kikamilivu. Ateti ni moretio kwaga kuingiria uteti ndeto-ini igi marihi ma bonathi ya macani niguo gwithema gucogera arimi gutabania mururungano. Ni ritana riria riikitio ni mubunge wa Gicugu Gicimu Githinji hindi iria gwikinyite itinga-ini ria macani ria Kimunye kuhoreria arimi aria mauma na matuko ya kiuria rugamiriria itinga riri kwaraniria na arimi.
moja andå aya magete commercial interest thĩinĩ wa kĩthĩ kĩrĩkũ nĩ mũmenye kwamba kũrora wĩra wa mũrĩmi. Ukweli ni ku transact business in these companies. Nguria na gitio muno uteti kana maundu ma majani matikingirue ndeto cia uteti reke gukorwo kwina uma na waragania no tutikarete oboro wa uteti ni tui gukoretwo kwina nginya uteti wa majani ni gukoretwo kwina uteti wa buru na uteti uri ongi no nyende uma wa murimi urugame tuige uteti kando tu separate uteti no oboro wa ma na niyo kiria ndirarumira ni oboro wa ma nigetha murimi ona agicoka majani-ini riria kwamua gucoka gutua majani akorwo ena uma wa mbeca ciake. Ungikorwo wi cukuru etwikaga namba 1 etwike namba 10 ni arutwo matarathoma kana ni mwarimu atarathomithia. God ithe ire ina mbeca makiria ma ciringi 60 ni kindu ithe yeko tungitwika twina 50 ni kirathi agacai wa watia. Number 2 kaisai wa orenda gwako. Number 3 oikora mbeca zitu ni mabuthirite na rutha rwao. Orthodox ira tumaga tukuviririe mununga ngapu enyive thoko ya Orthodox ni yathukire woguo ngapu iyo ni iranebe bire tondu mununga autani yao iguru woguo mbeca ira maraberwe mbeca kuringana kira marathukumite kugo kimunye mbeca ira raberwe ni ira nacio marathukumite kutinge bota kuga ati kimunye yuge be mbeca cia mununga kana ebe etuge maragwetaga 60 na factory ira beba 60 no ngiroria kinya thoko cia macani ni ira koragwo iguru woguo nitumikire ciwa nitwera akuria uti bata wa kutura mugaga ni mekobeba mbeca cingi tondu mbeca kura ciumaga nituramarutire ciothe tutira tia mbeca ingi tuika ni kuma moera imongerere mbeca ciao cia macani. Kireria kaunti-ini ya Kiambu atwarithia ngari cia matatu kuma kaunti-ini no riu ni moritie thirikari ya kaunti ya Kiambu kuhamurithia na kugiria ngari nini iria ikuaga athii 7 hamwe na ngari cia tuktuk gukuagira thitĩnji-ini iria makuagira kwaga ũguo marugame kurihaga magoti maria marihaga thirikari ya Kiambu. Atwarithia aya maugite ngari icio ni cira mathukiria wira wao kuona matikoragwo mathingatithĩtie mawatho ma rũhonge rwa ũkui wa barabara rwa NTSA. Matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wao Joseph Ng'ang'a maugite makinyanĩirie ũndũ ũyũ kuona ni maragagio ni ngari icio nini iria ciongererekete mathitĩnji-ini na gĩkĩro kĩnene. Akui a matatu kaunti-ini ya Kiambu marenda thirikari ya kaunti ĩno kuhamurithia na kugiria ngari nini iria ikuaga athii 7 hamwe na tuktuk kwaga gukuagira thitĩnji-ini iria makuagira. Kwaga uguo marutite mukana wa kwaga kuriha magoti maria marihaga thirikari ya Kiambu nginya riria kiriro kiao gikaiguika. Riu angera gwika atiri ithuĩ theri citũ no kwaga kumuriha riu tingimuriha tondu riu ri turakimuriha atia na wira witu ndararora koguo tingĩtĩkĩra wira witu thukio turuthiriirie uguo na nikio andu othe maiga matingĩtĩkĩra ongorwo gucenjia gutikumuriha theri. Matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wao Joseph Ng'ang'a makiuga makinyanĩirie ũndũ ũyũ kuona ni maragagio ni ngari icio nini iria ciongererekete mathitĩnji-ini na gĩkĩro kĩnene. Andũ a gavana othe marorete matatu tondu riu uhoro wa matatu manyita makarĩa thendi riu tutingĩtĩkĩra kinya ni mambĩrĩria riu kuga tureci iwanja na kuma tene tuhurĩte iwanja igũrũ koguo tutingĩrĩha maita merĩ. Ngari ya matatu irute wĩra wa matatu, ngari ya taxi ĩkarute wa taxi na tukutuku ĩkarute wĩra wa taxi na tiĩkorwo ĩkĩwanja tondu ĩngĩkorwo nĩ taxi na nĩ ĩraigĩrĩra mbaũ ũrĩa ngari ya matatu ĩraigĩrĩra. Marauga angĩkorwo ngari icio no mũhaka cithiĩ na mbere na gũkua no mũhaka cithingatithie mawatho ma ũkui wa barabara ma rũhonge rwa ũkui rwa NTSA
kuona citikoragwo cimathingatithĩtie na ũguo cikamahinyĩrĩria. Na ngari ingĩ irarehwo kĩwanja irarehwo irio cia tukutuku itige kũingĩrĩra matatũ. Oguo nĩ kwenda kũruta wĩra wa matatũ ikorwo na indo iria twĩkĩraga nao mekĩre. Tũtirĩ na ũru nao, no mangĩkĩra indo ta icio ithuĩ tũrĩ nao nĩ marute wĩra. No gũka gũkompitaga na ithuĩ tũhingĩtie maũndũ ma thirikari, tũkahingia ma ngavana, tũkahingia marĩa mangĩ mothe, tũtingĩenda moke makompiti. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya gĩikaro na rũhonge rwa ũgitĩri kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũgitĩri wa barabara. Ũũ arĩ kũrũmĩrĩra kuongereka kwa mĩtino ya barabara ta ũrĩa kamanda wa traffic kaunti-inĩ ya Kiambu Jacob Mutunga aratarĩria. Ajali zimekuwa nyingi sana barabarani na tukaona ya kwamba ni vizuri kwanza watu kuitana kujua ni vipi tunaweza pata suluhu ya hayo mambo ili tuweze kuwa na usalama katika barabara zetu za upande huu wa Kiambu. Mutunga akiuga aingĩ a matereba matikoretwo magĩthingatithia mawatho ma barabara. Wanafaa kuendesha magari wakiwa very sober, mambo ya ulevi wakati wanavyoendesha, kuwa na barua zile ambazo zinafaa, kuvaa uniform na pia kuwa na nidhamu mzuri wakati tunapohudumia wananchi, kwa sababu wananchi, bila wananchi wetu biashara yetu haiwezi kaendelea. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Haya, riboti iyo kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Tũgagĩcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku, no tũgũthiĩ na mbere na gũkwenjera riboti ingĩ nyingĩ iria tũgũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ thaa ĩmwe na thaa ithatũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro kũrĩa mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra na Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgakĩmwendithĩria mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Gĩa na mũthenya mũhoreru.